ya maheo wĩra kũndũ kũrĩkũ? Wakorwo nĩ thitima maheo wĩra kũndũ kũrĩkũ? Macio nĩmo maũndũ marĩa tũrathiĩ tũkĩaragĩrĩria, na nĩkĩo tũnyitanĩte nĩgetha kũndũ ta gũkũ Kieni tondũ gũtirĩ maĩ. Haya, orei Mheshimiwa Duncan Irohe. Thengiũ Mheshimiwa Duncan, tondũ gũtirĩ maĩ gũkorwo na kĩ? Na maĩ. Na thĩinĩ wa itũra rĩrĩ macukuru maingĩ ma primary school nĩ ndĩmahete matangi. Cukuru ĩrĩa itahete itangi no cukuru ya Karisheni na Nyange, na cukuru ya Nyange mũkagĩra itangi rĩanyu rĩa lita 5,000. Tondũ nĩ ndona kwĩna rũkũngũ mũno, ciana handũ ha gũthiĩ gũtaha maĩ igathiaga na mbere na gwĩka atĩa? Igathiaga na mbere na gũthoma. Ndikwenda kwaria mũno, niĩ ngwenda kũmwĩra nĩ tũmwendete mũno. Ngai witũ amũrathime, arathime wĩra wa moko manyu, na twĩ gũkũ matũũra-inĩ nĩgetha gũtigĩrĩra thirikari ĩno yathurire nĩ yakinyanĩria maũndũ marĩa matwĩrĩire. Na rĩu nĩ ngwenda kũmwĩtĩra Mheshimiwa Duncan Maina. Mheshimiwa Duncan Maina, mũhũrĩre Irohe akĩarie. Kieni hoye! Kieni hoye! Karisheni hoye! Mũrĩega andũ a Kieni. Andũ othe Nyĩrĩ mathamire magĩũka Kieni. Kumbe nĩkĩo ndĩracaria andũ Nyĩrĩ taũni njagĩte. Nĩ gũkũ mũrĩ. Na nĩ bahati yanyu. Nĩ atĩ ithuothe kana nĩ wa Mũmbi arĩ Mathĩra, kana nĩ wa Inaina arĩ Othaya, kana nĩ wa Matinga arĩ kũrĩa Mathĩra, kana nĩ Maitũ Mũkami arĩ kũrĩa Karĩma. Ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũndũ wao rũrĩra gũkũ Kieni. Na mũcoke mũririkane atĩ Kieni nĩ nuthu ya kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Na koguo tũngĩtigĩra mũthuri ũyũ na nĩ mwageririe ũndũ ũyũ mũthuri nĩ arĩ hakiri. Ndĩraiguaga nĩ mũhete rĩtwa rĩerũ mũramwĩta Hakiri Nderi. Arora Kieni ũrĩa kĩigana agĩtwĩra andũ aya njĩra ya mũndũ ũmwe ĩthiagwo nĩ gũtuka. Agĩcoka agĩtwĩra kĩara kĩmwe gĩtiũragĩnda. Na koguo no nginya mũndeithie, wĩra wa Kieni nĩ wĩra wa Nyĩrĩ, na inyuothe gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtarĩ handũ. Niĩ mũngĩikũrũka haha Raburia nĩ mũkũngora ho. Nĩ mwaigua? Wa kerĩ nĩ ũhoro wa ithuĩ gũtwarana hamwe nĩgetha tũhote kuoya ndĩrĩ ya wĩra wa kaũntĩ itũ. Gĩtinyuo maugire kama ingĩkorera kĩ? Ndĩrĩ nĩ maĩ ma Kieni. Ndĩrĩ nĩ wĩra wa Technical College ya Kieni. Ndĩrĩ nĩ wĩra wa barabara cia Kieni. Tũrĩ tũraigua kũrĩ andũ maraugaga atĩ William Ruto areka kĩndũ gĩtagwo securitization nĩgetha makontractor marĩa maumĩte mabarabara-inĩ marĩhwo macoke wĩra. Rĩu tũtangĩrekire ũguo rĩ, inyuĩ gũkũ itũra rĩrĩ rĩ, barabara cia Kieni rĩ, na makontractor macaina nĩ marathiĩte rĩ, nĩ mũgwetana na 2027 mũrenda tũciakwo rĩu irĩke na tũbange wĩra wa gũthiĩ na hau kabere kuma 2027 nĩguo andũ aitũ. Ũndũ witũ wa kerĩ, na mũthikĩrĩrie andũ arĩa angĩ ũrĩa marauga, makauga atĩ nĩ kũritũ na nĩkĩo atĩ twathiĩ gũcaria thirikari, na makauga atĩ na andũ meherere thirikari. Inyuĩ na kũrĩ kũritũ ũguo kũrĩ kũritũ rĩ, na mwĩtĩkĩra gũtiga mĩciĩ yanyu. Ithe mũtikũgiginyana tweterere rũciũ rũkĩe
na okegokie niguo andu aitu hau niho turongoreirie turi ta abunge women na senator aria tuthuritwo Nyeri na turauga kuri muguuriria ria gugaikara na kuri mbere na kuri onamwe na tondu tutiĩ rũciũ rĩ tarekei mũthuri ũyũ ekĩre kĩo kĩrĩa tũngĩhota gũthondeka ũmũthĩ tũthondeke na mũrerwo atĩ mumĩrĩrie rekei ndĩmũrie ciũria igĩrĩ ngĩrĩkia mwathura mũnene wa Kairũ ũtiguo mwamugĩrĩirie hakũmwĩra one time tũkĩrehe wa rũgongo twamugĩrĩirie wa rũgongo kana mũrũngarũ twamugĩrĩirie one time tũgĩũka tũkĩrehe wa rũgongo tũkĩmugĩrĩria one time ona hĩndĩ ya kanini githĩ ndĩrarĩ two time mwamugĩrĩirie ha two time na koguo ũhoro wa one time kana two time kana three time nĩ kĩrĩa we ũrĩ itũũra rĩa Kariceni arĩa marĩ ũtongoria-inĩ mangĩrehe nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩa mwana waku nĩ ũndũ wa thibitarĩ harĩa ũthiaga gũthondekerwo nĩ ũndũ wa maĩ mangĩoneka one time na two time rĩ nĩ maũndũ ma teti makĩenda gũtwehereria mawega maitũ ithuĩ twamathurire gũtirĩ makura mũhuko nĩ ũndũ wa 2027 mũthuri ũyũ mwarĩkia kũrĩkania na mũgaikĩria president mũka kĩeni mũkenda kuona ena kĩ inyuĩ mũngĩkorwo ũrĩa ũrĩ haha thĩ gũtirĩ kĩndũ arĩ nakĩo inyuĩ mũtiohagĩra mũigana nĩgĩthigario ũngĩ nĩguo rĩu nĩkĩo ndoka kũnyitĩrĩra mũthuri ũyũ nĩgetha kĩrĩa kĩngĩoneka kĩeni gĩkorwo kĩarutwo arĩa magoka thutha witũ rĩrĩa mũkamarehe rĩ matiragĩũka matwarithie kuma hau thengiũi mũno mwathani witũ amũrathime wairaina andũ aya kũmĩka atĩa rĩu hihi na tuo marĩa aingĩ mũrĩ ahotu nĩ mũrĩ ahotu wairaina andũ aya matingĩkinya mũciĩ mahũtie nĩguo na nĩgetha ũbange maiyũke na makinye nĩnguongerera 100 wega mũno andũ a Kĩeni mwathani amũrathime na nĩtũmwendete thengiũi mũno thengiũ mũno Maina mheshimiwa Mũkami mother two term ũkaha mũturi ũkanyitĩra kĩamba gĩkĩ indo iria igũkaha mũtingĩnina andũ matingĩka atĩa haya nake maitũ ha kaunti rĩ to nginya agĩkamĩra ciana nĩgetha mwaheo kamũcere na tũboco mũkĩone tigiti wa kũinũka nĩgetha mũthiĩ mũkarugĩre athuri na niĩ nĩ ndamũtigĩra ciringi 200,000 Senator. Lele. Tadi kita waktu mengakali. Orang ini kalau tiga lagi, mana meri. Sini wamobi. Halo. Nak kita orang ona ni ko ke la giri kana ni mwe mutike no komeri good wamobi watu wakambia hawa tutam kijana wa tutam nĩma njĩra na tondũ nĩ mũnini ndikaruta kĩndũ ona nyũmba ũga ndikaruta kĩndũ ũguo ũraniendete nyongerera kanyamu na niĩ nyongerera ciringi 100,000 nĩgetha muone gatigiti mũinũkange mũkaruge kana tiguo
Leo mko na muthuri wa mubange ka tumutigire andu ha mubange amubange ariwe ka tumutigire andu ha mubange lake tumutigire andu mubange tumutigire andu mubange Ũguo tũthiaga rĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ hinya wake. Twĩna mbeca cia Maina 100,000 na nĩcio cirĩ haha 1,000 kuma Mheshimiwa Maina Mathenge na nĩ ciakwa 200,000 ciothe twekĩra hau 200,000 ata 2 term 200 kana 2 term 200 kana 2 term. Amobi toko tweleo kwenda twevangero tuvangara maneno speed tafadhali